Amen. Praise God. This is Faith Matters, and I'm Minister Wamumbi, and I thank God because of this opportunity. Ahe, nigetha twarie kiugo kia Ngai. Na kiugo kĩrĩa kĩramakagia mũno nĩ Samueli wa mbere 16. Andũ maandĩko moigaga, nake Ngai akĩra Samueli atĩrĩrĩ, ũkũrĩrĩra Saũlũ nginya rĩ, kuona atĩ nĩ ndĩmũregete? Na andũ no maregwo nĩ tatawe, mũndũ no aregwo nĩ bamĩrĩ yao, no ũregwo nĩ guka wanyu, no ũregwo nĩ cũcũ wanyu, no ũregwo nĩ baba wanyu. Na maandĩko moigaga Jesu nĩ aregirwo nĩ Betũrũ na matũrĩte nake. Koguo andũ no magũtige, andũ no makũrege, ũcio ti ũhoro mũnene. No kũregwo nĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũmakagia ngoro ya mũndũ ta wĩiguĩte Ngai nĩ akũrega, tondũ ũngĩkĩũrĩra kuma kũrĩ andũ rĩ, ũngĩgĩthiĩ kũ? Maandĩko moigaga hĩndĩ Jakubu agĩa ciana ciake, karĩa karĩ kanini Juthubu, bamĩrĩ yao yothe, nĩ tondũ nĩ kona na kamera nĩ njiguĩte na ngona Ngai na akanjĩra atĩ kwĩ hĩndĩ ĩroka na inyuĩ nĩ mũkanyinamĩrĩra, baba nĩ akanyinamĩrĩra, mami nĩ akanyinamĩrĩra. Kuma mũthenya ũcio mabangire njama ya ũrĩa mekũmũraga, tondũ andũ no makũrege. No kiugo gĩkoiga atĩ Ngai akĩra Samueli, ũkũrĩrĩra Saũlũ nginya rĩ, kuona atĩ nĩ ndĩmũregete? He ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya wa Ngai, kĩndũ gĩtagwo gwathĩka. Nĩ ũndũ wa gwathĩka, Ngai no akũbute wĩra. He is the only boss ũbutaga wĩra rũcinĩ na ũgatigwo obici. Ũguo nĩ kuga he sacks you in the morning and you remain in the office. Maũndũ makoragwo me ma kawaida. Cai no ũkaga. Andũ no makũgeithagia rũcinĩ magagwĩta boss, no matiramenya ũbutirwo na wainũkio, no obici wĩho, laptop wĩho, metha meho, mabuku meho, ona agreement letter ĩrĩ oho, no wĩ mũbute nĩ wainũkire. No ũguo nĩguo Ngai ekire Saũlũ. Andĩkire Saũlũ wĩra na akĩmwĩra nĩ ngũgũtua mũthamaki wa Isiraeli. No Saũlũ ndamenyire hĩndĩ ĩrĩa arutire igongona Ngai amũgirĩtie, agĩcoka agĩtũmwo kwa Ameleki akamorage, ndaigana kũmoraga, agĩtigia ng'ondu iria noru na agĩtigia mũthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai amenyire atĩ mũndũ ũyũ nĩ etigĩria, erire Samueli, mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũregete. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩanjia gwĩcarĩria mũthamaki. Just imagine, Ngai nĩ akũrega na mĩaka 15 or more aikarire atungatagĩra Isiraeli, Ngai amũregete. Na hĩndĩ ĩyo atũmanire era Saũlũ nĩ Samueli nĩ ndamũrega, atũmanire ihenya na Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, thiĩ ũnjitĩrĩrĩrie Daudi maguta nĩ tondũ nĩ ndĩmũregete Saũlũ. It is very dangerous kũregwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tu, kĩndũ gĩtagwo the spirit of disobedient. Na disobedient ũmenye nĩyo yarengire mĩaka ya Samson. Samson e mwanake mũnini, maandĩko moigaga Ngai nĩ athanĩte ndakanahutie kĩndũ gĩkuũ, ndakananyue nyamũ ndũrũ na ndakanarenge njuĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa agire gwathĩkĩra Ngai, ũngĩthoma maandĩko moigaga athamaki arĩa angĩ mokire thutha hamwe na atirĩrĩri bũrũri mokire thutha wa Samson. Samson ko gathanire mĩaka 20. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu okire agĩkomera ciero-inĩ, Samson agĩkomera ciero-inĩ cia Delila, ũhoro wake wathirĩire hau. Hĩndĩ ĩrĩa athire kũrĩa atarĩ athiĩ, agĩka ũrĩa atarĩ eke, akĩona kĩrĩa atarĩ one, agĩkora akĩrĩa indo iria atarĩ arĩe. By the end of the day, akĩhĩtĩria Ngai ũrĩa atarĩ ahĩtĩrie. Maandĩko moigaga arĩ athane mĩaka mĩingĩ, only for 20 years nĩyo yathanirwo nĩ Samson. No thutha wa Samson nĩguokire Eli. Eli nake agĩtungatĩra Ngai, amũtungatĩre mĩaka 40. Kuma kwĩ Eli gwokire Samuel, agĩtungatĩra Ngai mĩaka 40. Samuel agĩkĩra Saũlũ, agĩtungata mĩaka 40. Saũlũ agĩkĩra Daudi, agĩtungata mĩaka 40. Thutha wa Daudi gwokire Suleimani, agĩtungata mĩaka 40. It's only Samson watungatire Ngai mĩaka 20, tondũ disobedient ĩrengaga destiny ya andũ. So ndĩrenda gũkũhe kiugo ngwĩre, no matter what you do in the assignment ĩrĩa Ngai agwĩtĩire, make sure you are obedient, tondũ andũ manarengerwo matukũ, andũ manarengerwo ministry, andũ marĩ mathiĩ kũnene ũgakora mĩaka yao nĩ yarengwo because of failure of being obedient to the word of God. Ona ũngĩrora kĩrĩa kĩaninire Adam, it was simple instruction. So Adam, ndũkarĩe, ĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũra ndũkarĩe, no korwo nĩ ũkwenda gũtũra rĩ, akorwo ndũkwenda gũtũra rĩ, rĩa, no akorwo nĩ ũkwenda gũtũra rĩ, ndũkanarĩe. Simple instructions nĩcio ciaheanirwo, no we athire akĩrora mũnyamũ ũrĩa ũnyũgũkĩte mena mũka makiuga aca ngatũcame, tokorwo Ngai ndarĩtie ũguo, tondũ nĩguo ndaimono yamerire. By the end of the day makorire makĩrĩa kĩrĩa matarĩ marĩe, magĩka ũrĩa matarĩ meke, magĩkora me harĩa matarĩ mekore because of disobedient. Kĩrĩa kĩranina minister aingĩ nĩ kwaga gwathĩka. Mwathani akwĩra ũkĩra ũkĩra, agũtũma athĩka, etana ĩtĩka because God is running out of time. Ndũrĩ na mathaa ma gũte. Ngai arenda ũndũ wĩkwo ihinda rĩrĩ. So it's our time we deliver in time. Angĩkorwo wĩ mũhunjia ũkĩra, thiĩ warie Ngai. Ũndũ wa kerĩ wĩna bata mũno is keeping vows. Andũ maragia maũndũ maingĩ mũno kwanza hĩndĩ ĩrĩa wĩ desperate ta mwaka ũkĩanjia, ĩ mwathani ndakwĩrĩra mwaka ũyũ ngũthiĩ nginya Karumatĩra, ndakwĩrĩra mwaka ũyũ ndĩũkĩraga ikũmi mahoya, ndakwĩrĩra mwaka ũyũ Ngai ndĩrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ndakwĩrĩra. Kwĩna inegene rĩingĩ mũno andũ maheaga Ngai kwanja kĩambĩrĩria kĩa mwaka, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda Ngai akũiguĩrĩre tha nĩgetha ũrĩkie mwaka. No hĩndĩ ĩrĩa mwaka wanjia wanyita thing'a-rĩ, ndũkaririkana warĩtie cia gĩcunjĩ, ndũkaririkana waiga ũrokĩra ũtukũ mahoya, ndũkaririkana waigĩte mwathani nĩ ndĩgũthiagĩra, maũndũ mau mothe makariganĩra. Vows! Ũguo nĩguo Jefitha ecirĩtie akĩrĩra mwathani, tondũ nĩ onaga mbara nĩ nene nĩ endaga kũhenia Ngai, ecirĩtie Ngai nĩ mũkĩgu. Mwathani kĩrĩa gĩkandũnga ngiuma mbara-inĩ, ngakũrutĩra gĩtuĩke igongona. Ecirĩtie agatũngwo nĩ ngombo, kana mbarathi, kana ngui ĩrĩa ya gwake. Mwathani atigĩrĩire kĩrĩa endete mũno nĩkĩo kĩamũtũngire. Na maandĩko moigaga mwarĩ ũrĩa endete nĩwe wamũtũngire. Amuonire akĩririkana arĩtie ciugo atarĩ na ũgĩ. Maandĩko moigaga Kohelethu ithano mũhari wa ithano, ndũkanarie maũndũ mbere ya Ngai marĩa ũtekũhota kũhingia. Tondũ ithathatũ yugaga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ arumaga wĩra wa moko ma andũ arĩa meranĩire makiugaga atĩrĩrĩ, rĩarĩ itherũ ndiarĩ na ma. So hĩndĩ yothe ũkarũgama kwĩrĩra Ngai, no matter how desperate, onokorwo nĩ ũrenda wĩra, tiga kwĩrĩra Ngai ũndũ atĩ wahe wĩra ngarĩhaga mũcara wothe, tiga kwĩrĩra Ngai ndarenda mũcara. Angĩkorwo ũrenda bamĩrĩ, tiga kwĩrĩra mwathani tũgokĩraga kenda na mũtumia gũgwĩta Ngai, tiga kũmwĩrĩra, mwĩre mwathani twehokeka wanatũteithia nĩ tũgatuĩka athaithani. Angĩkorwo ũrerĩra mwathani biacara, tiga kũmwĩra mwathani ndĩrutaga matumbĩ mothe, ndĩrĩaga nyanya ciothe kĩgongona-inĩ, ĩ mwathani wanjĩka ũũ, ndũkahoe ihoya rĩa desperation, hoya ihoya with a sincere heart, mwathani ũngĩkana ndathima, niĩ ngehokeka na kũrĩ we, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũguo ũhoro wa gũkorwo wĩ obedient na kwĩrĩra Ngai maũndũ, be very sensitive in the spirit because God is watching. Na rekondi cia Ngai nĩ very clean, kĩrĩa gĩothe twamwĩrĩra reke twĩrute kũmũhingĩria tondũ nĩ Ngai. Kuo njĩtagwo Minister Charles, tũgĩthiĩ na mbere kũhingia gwĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩndungate na gĩgũtungate mũno. Rathimwo mũno na Ngai agwĩke wega. Be blessed.